Kaunti ya Nyandarua ikoretwo ikirahira gukorwo iri kihumo kia irio ta waru, mboga, minji na karati gatagati-ini ka maundu maingi ma bata, undu uria ukoretwo maigite mabuku-ini ma Kenya. Kuringana na Gavana Francis Kimemia ni ati tabarĩra nyingĩ iria igathĩkĩtwo gũkũ nĩ kumana na ũnyitanĩri mwega gatagati-ini gake na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Gĩtuĩka Gavana na kũrĩkia mĩtamara merĩ wa 25 ciarano gũkũ kaunti ĩno, tũragererwo ingĩ nĩ rais tũ mĩtamara matandatũ ũrĩa Uhuru wĩna na nĩwona Gavana wa Bara mũndũ ũkĩrĩ gũkũra Bara na rais indo icio nĩ cithũkĩte kaunti ĩno rĩngĩ. Mwena-inĩ wao na mũno makĩria ahũri a biacara maugĩte rĩera rĩa thũgũrĩ wa indo itiganĩte taũni-inĩ nyingĩ cia gũkũ Nyandarua hamwe nacio Ol Kalou nĩ rĩagĩrĩte kumana na gũgathĩkwo gwa tabarĩra itiganĩte. Gwitũ ngari citiathiaga tondũ twaigaga kanyanya-inĩ tũkambata. Rĩu nĩ ndĩrathiĩte wiki ĩngĩ mathiko, ndĩrakorire bara nĩ thaka mũno na ndĩracokia ngatho tondũ ũrathiĩ na ngari ũgapaki nja. Ugeka uria gothe wikagwo na kwaura ugacoka ugathii ngauga nginya andũ othe me mwena wa Nyandarua haria hothe yaruma mundu arore kwao haria kwari na haria kuri thaici wone maendeleo mametikitwo ni Gavana. Onjoria ya nĩ matarĩirie bata wa mũingĩ kwaga kũhĩmbĩria mũtugo wa gũthura atongoria erũ o mathire beinĩ, makiuga ũndũ ũyũ nĩguo ũtũmĩte tabarĩra nyingĩ ikobobane na ikaga gũteithia andũ. Nĩtwaheo scorecard na scorecard ĩyo nĩ yatũkenia na nĩtwagĩa na resolution ati ithuĩ ta andũ a Nyandarua tũtikũingata mũndũ ũrutĩte wĩra tondũ no gũke ũngĩ akauga angĩkorwo ũcio nĩ aingatirwo arutĩte wĩra ona ni ndikũruta. Tũtikũingata mũndũ ũgirĩtie mbeca cia mũingĩ ciyo tondũ no gũke ũngĩ akauga angĩkorwo ũcio nĩ aingatirwo agirĩtie mbeca cia mũingĩ ciyo ona ni ndikũgiria. Kuma thirikari ya kaunti igũre matinga hamwe na marori ma gũteithĩrĩria harĩ ũthondeki wa barabara, atwarithia na athondeki a nduthi maroiga nĩ monete ũtiganu mũnene na makĩranĩra kũnyitĩrĩra Gavana Kimemia gũtetera gĩturwa gĩkĩ itĩna rĩa kerĩ. Twĩna barabara tũthondekeirwo nĩ thirikari yake, ona matawa street lighting cia taũni nĩ atũthondekeire ihinda rĩake na tũgateithĩka mũno. Tene taũni ya Karau tũngĩrathire magũrũ ũtukũ cigũkinya thaa 2 tondũ nĩ ũkũhũrwo ngeta. Gavana Kimemia nĩ okereire mũng'etheri wake wa hakuhĩ Cecily Kariuki akiuga na thengia wake kũnyitĩrĩra ministry ya maĩ gũtirĩ ũndũ wa aikari a Nyandarua mangĩrahĩra amateithirie. Ministry ya kũrĩa ya maĩ kũrarũmire mbeca ciayo angĩendie gũkũ o mũciĩ kũnyua maĩ ndangĩrekire ũguo andũ aitũ ndĩrangĩrekire ũguo. Mbeca cia ministry ĩyo ĩkoragwo nyingĩ gũkĩra kaunti ciothe tukanĩtie. Angĩuga nĩ gwaka tarĩu president kana mareba damu kana kũrĩa kĩnja damu ĩrĩa ĩrĩtwo nĩ president yathondeke ndanacithondeke. Ũteti wa kũhakana ndoro gũkũ Nyandarua nĩ ũkũmithĩtio na njĩra nene, aikari makiuga o mũndũ nĩ etĩkĩre kwendia cioneki ciake gũtarĩ na gũcogera mũingĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.